Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ugoco ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira no ya rwega rwa mana na turathi na mbere kurora maundu maria tungiruta kuhitukira ibuku ria Ruth uria Ngai ateithirie family ya Elimeleki na mutumia wake wetagwo Naomi na kairitu getagwo Ruth kahikitio ni muru umwe wa Ruth agicoka agikua uria Ngai amateithire maume rukungu-ini amaikaranie na nene tondu kiuga kia Ngai kiratwira ati ni Ngai wambararagia muthini akamaruta rukungu-ini na agatuma aikaranie na nene. Wanona Ngai akiambararia reke ngwire onawe hau uri tiho gutura agikorwo withi na agikorwo iguru ni haria kwate Ngai no aguturie hau tondu Ngai ni agituragia mundu no reke ngwire ni Ngai ugaruraga rugano rwa ciana ciake na kamahe kiambiriria kieru haria makinyite mwisho wao. Muthi ndira tuone bata wa wira kana kio kia wira ti kana wanona mundu uhoete Ngai amuhe wira na Ngai akamuiguira tha akamuhingurira murango wa wira no wacoka wacuthiriria murutire wa wira wa mundu ucio ukarigwo kana hihi ni agirirwo ni kuheo wira tondu ndoyaga wira wake seriously ukona ni mundu wa ithako ni mundu maita maiki ni mundu kiguta ndararuta wira attitude yake kinya wira-ini ucio nironekana ina thina. Wacuthiriria mundu uyu ukarigwo atiriri Ngai ni akenaga ati ni aheire mundu uyu wira. Mundu uyu tithiru ni agirwo gukorwo akiona wira. Amwe maheagwo opportunity cia wira maretha uria mangiia aria mamandikite handu hama magwetha uria mangigocithia Ngai na mangiteithia Ngai thiini wa position icio mahetwo maretha uria mangiia na uria mangiguna thiini wa wira uria marutaga. My brother na my sister, kiugo kia Ngai ni kiratwira turute wira na kio. Ririkana ni Ngai waugire kuma kiambiriria ati kuhitukira thithino itu ni turiona mugate witu. Agacoka akiuga ati ni ngarathima wira wa moko mao. Kwanja ni hari handu Jeremia munabii aigire ati kugwetwo ni kirumi ni mundu urutaga wira na guoko kuregerete kana uria wonanagia uguta thiini wa wira wake. Ni urutaga wira na kio kana urutaga wira na njira ya uguta. Maandiko maraturethi kuria Ruth tukihũthĩra rũgano rwa Ruth mũrango wa kerĩ mũraini wa mũgwanja atiriri na ni ndungata ya Boazu uracokeria Boazu aramwira atiriri reke tumbire mũraini wa gatandatũ nayo ndungata ĩyo ikĩmũcokeria atiri ni mũrũrĩrĩ ũrĩa wacokire na Naomi kuma bũrũri wa maombi ni athaithire ndimwĩtĩkĩrie oime aruti wĩra thutha akiunganagia mbari atinda akiruta wĩra kuma rũcinĩ no hindi ahurũka hanini kiruru-ini. Rĩu nĩ rũgano kana ĩyo nĩ testimony ũira wa ndungata ya Boazu wĩgiĩ Ruth. Aiga nĩ okire kĩroko niona ndikũmũmenyaga no ahoya atira njĩtĩkĩrie tu akĩrũmĩrĩra aruti arĩa angĩ a wĩra akĩũnganagia kĩrĩa hihi mangĩkorwo matigĩtie tondũ ngwĩciria nĩ akĩmenyaga nĩendaga kanyamũ ga kũrĩa na niĩ ndakĩmwĩtĩkĩria no mundu ucio ri ngwĩciria ndakiugire ũguo na wĩra nĩ angegetie atinda akĩruta wĩra kuma rũcinĩ nĩ hĩndĩ ahurũka tu o hanini. Ĩyo nĩ testimony nĩ kũrĩ andũ mangĩruta testimony yaku atĩ nĩ ũrutaga wĩra na kĩo atĩ nĩ ũgocithagia Ngai na njĩra ĩrĩa ũrutaga wĩra waku atĩ rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ ũndũ ũrĩa wothe tuona wa kũruta na moko maitũ tũrute tarĩ Ngai tũrarutĩra. My brother na my sister, ni urutaga wira waku tari Ngai urarutira kana ni kwandikwo wandikitwo kana ni kwiyandika tokorwo ni wiyandikite no na wiyandikite uripotaga wira thaa 4 kana thaa 5 na unfortunately ugacoka nukorwo wi wa mbere kuma na tiete ni ukurutaga kana yandu kuhitukire kana ni ukurutaga wira ucio mbere aca attitude yaku ya wira ri ni wrong.
no turaga wira mwathani wira uyu ndurathima no tondu Ngai acundiria we attitude yaku ya wira ri ni uri ukikira tu kaundu kanini effort nini no na yo gethe uingi, which is not possible tondu Ngai ni ugite atiriri ndiranyitithania mugate waku na thithino yaku oya ko tukwenda guthithina ri ona mugate ndukuona no handu hangi maraiga mariko marauga atiriri okorwo ndukuruta wira ri ona kuri ndukuria. My brother na my sister, ni wonanagia kio thini wa wira waku. Uguo niguo turera kuria muthenya wa muthi, tondu Ngai witu ni arihaga kio thini wa wira. Ngai ni arihaga hard work, na gutire substitute ya hard work. No nginya urute wira waku na kio nigetha wahoya Ngai aguteithie ukiruta wira ucio ri na atuike wa kurathima wira wa moko maku. Ngai angirotuteithia na tuhe kio thini wa wira witu. Reke tuhoye. Twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na watwira ati ni urenda kuona kio thini wa wira witu, tondu waugire kuhitukira thithino itu ni tuririaga migate itu, ugacoka ukauga ati ni warathimaga wira wa moko maitu. Kuria twanaruta wira na njira ndegeru na kuria twanaruta wira mwathani mwega tutari na kio tuohere, no utuhe ngoro ya kwirutira thini wa mawira maria turutaga, kana ni kwandikwo twandikitwo kana hihi ni mawira maria tuhete. Mwathani tuhe grace ya kumaruta na ngoro irutire. Rĩngĩ nĩ gũtwarĩria ona nĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtwatha nĩ twagũtia na twagucokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai kũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ support yaku kũnyitanĩra hamwe nani kũndũmĩra message ciaku na kũnyũmĩrĩria. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Asante. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩronithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.